Iwekwe kwa shule na ifanyiwe vitu zingine za public facilities. Imekuwa grab hapa, hata security kawaida, vijana hakuna security hapa Ng'ando, hata place ya police station hakuna hapa Ng'ando. Tutasema hii ward ni ward ambayo imeachiliwa sana, hakuna miradi yoyote. Ukiangalia hii area yote hakuna shule ya serikali, so unapata hii shule ambaye ndio private, watoto wote wanakuja hapa. So ile yenye ilikuwa inafaa iwe public school, shamba yake ilichukuliwa na mtu mwingine na ikauzwa. So tuna shida ya kupata shule hapa yenye itakuwa ya public, na national government imeachilia all public schools to CDF, which is very little kuweza kusupport shule. Kitambo mashule za serikali zilikuwa zinamanagiwa na county council, na sasa vile ilikuja devolved government, hizi mashule zikaenda kwa national government. Ile pesa hata kama bunge tunaweka national government kwa Ministry of Education, sisi hatuioni hapa chini kwa raia. Wanasema MP ndiye atumie pesa yake ya CDF kwa shule, lakini hata hiyo pesa anapewa itatosha kufanya shule ngapi kwenye constituency? So it's a high time we have a conversation with the Ministry of Education on how we are going to standardize all our schools, all our primary schools and secondary schools to a certain standard. And enforcement also from the county government should also up their game, because this building may have been done. Nä kå rä a Ndagureti å rä a kå ragäthiä na mbere, atongoria matiganä te nä marä kä tie gwä kinyia mwena å cio magä kä arä rä ria å horo å cio å hanä kire rå cinä rwa å må thä kä ndå thaa 1 cia rå cinä. Nä ndona må ndå å gwä two George Seda, nĩwe Ndagureti sub county commander, agä kä ra må konde atä ciana 7 nĩcio cirĩkĩtie gũkua. No tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria atongoria matiganĩte. Reke tũigue government spokesman, retired colonel, nake ena marĩkũ. Give you a preliminary report about the incident that happened here at 7:30 in the morning. Now, we as a government, we are saddened by this incident, and we can give you only indicative figures that following the collapse of the building here, there have been 57 students that have been taken to hospital for treatment, and we can also confirm that there have been 7 fatalities. This is a private school, and for those who have been taken to hospital, the government is going to ensure that they get medical treatment. Other than that, there's going to be a comprehensive statement that will be given by the Minister for Education, Professor Magoha, later on in the day. Sir, how long did it take for the emergency response team to arrive here? Other After the details will incident? be provided for during that comprehensive statement. Yes, so wait for in about 1 hour or so, we'll notify you when the CS, Ministry of Education, will give a comprehensive statement. No questions will be answered during that comprehensive statement. How Kwa long leo, did this take to get the report, sir? How long? Kwa leo kumekuwa na kisa ambacho kimetokea hapa mwendo wa saa 1 asubuhi, saa 1:30 hapo, wakati ambapo masomo yalikuwa yakiendelea, na kumekuwa na nyumba ambayo imeporomoka, na wale ambao wameathiriwa kutokana na maelezo tunayo kwa sasa ni kwamba wamekuwa ni 57 ambao wameumia, wamepelekwa kwenye hospitali ya Kenyatta, lakini vile vile pia kuna 7 ambao kwa sasa wamepoteza maisha yao. Kati ya hao ambao wamepelekwa hospitali, serikali itagharamia matibabu yao hadi wapate nafuu, lakini taarifa ambayo itapeanwa baadaye itakuwa ni taarifa ambayo ni kamilifu. Kwa hivyo naomba msubiri hadi baadaye nyakati ambapo waziri wa elimu atakapopeana taarifa kamili. Wale wazazi ambao wanataka habari hasa kuhusu tukio la hii leo asubuhi, wanaweza piga nambari gani? Wanaweza zungumza na nani? Wale wazazi ama pengine hata walimu ambao wanataka Tutapeana namba hizo kwa muda sio mrefu kutoka sasa. Kwa hivyo hizo namba ambazo watapiga ili kupeana maelezo kuhusu wapendwa wao, tutapeana hizo namba muda sio mrefu kutoka sasa. We'll give. Ya, na mwisho tu, government spokesman, kuna wazazi ambao wamezungumza nasi na wamelalamika kwamba walishawahi kuambia wasimamizi wa shule kwamba hawajaridhishwa na zile structures ambazo zimewekwa hapa, lakini ni kama hayakuzingatiwa. Maswali yote ambayo mko nazo, maswali yote ambazo mko nazo zitajadiliwa baadaye na mtapewa jawabu kamili. Kwa hivyo kwa sasa naomba msubiri hadi baada ya muda kama masaa 2, mtapewa taarifa kamili na maswali yote yatajibiwa. Asante sana. Government spokesman, they're just giving a brief of what went down here in the morning, and he has just confirmed the statement from the Dagoretti OCPD, George Seda, that indeed Nĩ mũndũ gwĩtwo Kano Oguna, government spokesman, nake kĩarĩrĩria marĩa mahanĩka na ĩkĩra mũkonde atĩ ciana 57 o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩo marĩkĩtie gũkinyio thibitarĩ wa Kenyatta mena nguraro citiganĩte. Ningĩ nĩ acoka o hau ekĩra mũkonde atĩ ciana 7 nĩ ciarĩkia gũkorwo cigĩte mĩoyo yao thĩinĩ wa ũhoro ũcio ũhanĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ nderwo yuma kĩrathi kĩu kĩa igũrũ gĩkiuma na class 3, class 4 na class 5, kĩagwa kĩagwĩra gĩkĩ gĩthĩ kiuma na ciana cia class 6, class 7 na class 8. Koguo nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ njũĩ kahinda gatarĩ kũnene nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa gĩthomo nĩ egũkorwo agĩkinyia hau nake agĩtwĩre ũrĩa gũgũkorwo gũkĩhana. Nĩ Jumatatũ yanjirie ĩna kĩeha kĩingĩ mũno kũrĩa Dagoretti. Njamba ya wĩra, maũndũ marĩa maroneka o rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkona nginya atĩ andũ marauga gũtinokwo thaa iria mahũrire thimũ, gũtinahota gũkorwo gũgĩkinywo mathaa marĩa magĩrĩire. Disaster preparedness itũ ngwĩciria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kwenda gũthiĩ na mbere ĩkĩroragwo both county na national government, nĩ kwenda gũkorwo ĩgĩthiĩ ĩgĩthuthuragio mũno. Nĩ ũhoro mũnene na tũtirĩ tũrakĩona gavana waku ona MCA wa itũra rĩu tũtirĩ tũrakĩmuona. Ndĩrerwo ũtongoria wa Nairobi Njenga rĩ ũkoretwo ũrĩ wa kaunti igĩrĩ nginya Friday Nairobi, kuma Friday nginya Monday Mombatha. Rĩu ngwĩciria no korwo nĩ hĩndĩ maragĩcoka. Makĩrĩ njĩra makiuma mathiĩ gĩcũa-inĩ. Njĩra makorwo me gĩtereni-inĩ magĩcoka. No itanoka kũrĩa mũnyue kaũndũ karĩa ũkũrĩkagia tuguo twerwo Njenga oiga irathi 3 igũrũ cia gwĩra irathi 3 ciĩ thĩ. Hau harĩ na engineer kweli warĩ cukuru? Hau nĩ hau nĩ kuonania ĩyo ũcio mwaka ũcio rĩ gũtirĩ engineer warĩ ho wa kũ design. Mwako wagĩrĩire mwako wagĩrĩire gwakwo atĩa? Mwako wa ngoroba rĩ na shortcut ici no nĩcio irarehe thĩna. Ta rĩu mwako wa ngoroba wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩambĩrĩria wĩna mũcori wĩtagwo architect, agacora kĩrathi kĩu kana nyũmba ĩyo gũikara atĩa, agacoka arĩkia gũcora akaneana mũcoro ũcio kwĩ engineer, structural engineer, civil engineer, akarora nake akona mwako ũngĩrũgama atĩa na mwako ũcio ndũkagwa warũgama, tondũ wĩra wa architect rĩ nĩ gũcora kĩndũ kĩna managĩ o ũrĩa eciria kĩndũ ũrĩa areciria kĩna managĩ agacora. Tarĩ ngũkũ arakĩra. No mũndũ wĩtagwo engineer wĩra wake nĩ kũhakikisha atĩ imagination icio cia architect rĩ nĩ ciarũgama structurally. So we mwene gwaka cukuru waria na architect ataũra meciria maku oka na mũcoro, oka na mũcoro, anengera engineer, aneana engineer nake rĩ akarora structure ĩyo gũikara atĩa, nĩ ciuma irĩkũ ikwaka na mwaka ũcio, akahakikisha mwaka ũcio akĩrĩkia na wona wakwo ũrĩa wagĩrĩire, akoiga ona angorwo nĩ mĩaka 50 igana ũgakorwo ũrĩ o hau. Ĩ harĩa araka mũthingi? Hau tiho rĩu mũthingi ũcio tiguo rĩu. Nĩegũthiĩ kũrora. Engineer ambagĩrĩria kuma harĩa kĩanda, tondũ architect arĩkia kũruta wĩra wothe mbica ciake rĩ, engineer nĩ ũkaga akamba kũdrill kuona na kũrĩa thĩ kana tĩri ũrĩa wĩho nĩ ũkũhota kũrũgamia nyũmba, wangorwo nĩ ya ngoroba 1 kana 2 kana 3, wangorwo tĩri wĩna weakness to kũthia no kwarĩ itomboya. Nĩ ũtwaragwo laboratory ũgathimwo nĩgetha kuoneke mwaka ũcio rĩ foundation rĩ ĩgũthiĩ thĩ ũndũ ũigana atĩa. Na to ya kĩrathi ona ya bara mwako wothe. Mwako wothe wa bara waira, mwako wothe ona wa gwĩkĩra maĩ mĩberethi no mũhaka wĩkĩre mũberethi ũkĩmenyaga wekĩra mũberethi ũcio harĩa wawĩkĩra rĩ, mũberethi ũcio nĩ ũgũikara ndũgũkorwo na kĩ na thĩna. Koguo nĩkĩo ũkuona ũgathiĩ ũgakora mwaka ũmwe ũgĩakwo ũkona kwenjetwo na kũrĩa thĩ kũndũ kũnene mũno, ũgacoka ũgathiĩ ũgakora ũngĩ ndwenjetwo kũndũ kũnene tondũ stability ya tĩri na structures, stratum ya tĩri nĩyo ĩkoragwo ĩkĩdetermine, na engineer no mũhaka eke he rũhonge rwĩtagwo soil mechanics, specifically kũrora testing cia nyamũ nĩ rũhonge rũkoragwo rwĩkĩrĩirwo mũno. Mainjinia macio mothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga tiga kũrora materials testing. Nyonaga gũgĩakwo engineer he kĩbaũ gĩcuragio hau. Ta rĩu mwaka ũyũ ũgĩakwo nĩ magĩrĩire gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kĩbaũ kĩu. Mwaka ũyũ nĩ professionals arĩkũ magĩrĩire gũkorwo mathitĩtwo angĩkorwo nĩ matuĩkire involved, angĩkorwo ndakire tarĩa kĩrangoko, angĩkorwo ndakire kienyeji, akire ũrĩa kwagĩrĩire? Watho ũcio wa gũkoragwo atĩ nĩ kũrekĩrwo kĩbaũ ngwĩciria nĩ hĩndĩ ũrania ta mĩaka 3 ĩna ndwarĩ kuo tene, na ũngĩthiĩ rĩu nĩ watho no ũkorwo gĩakĩtwo tene, nĩ watho mwako wothe ũrakwo ũgakorwo harĩa ũkĩonania client nũ. So client nĩ mwene cukuru, architect nũ, engineer nũ. Tuigue namba iria iraheanwo nĩ rĩrĩ nĩ Cyrus, nĩ ũndũ wa Cyrus Gunan akĩheana namba iria andũ mekũhũra. 220 or 0776 390 897. Any of those two numbers, if you call, you will be assisted, you will be given additional information regarding this incident. Sorry, sir, if you could just recap what happened and how many. The incident, first of all, we did mention that happened at 7:30 in the morning today when sessions were ongoing. And the number of those that have been affected, 57 have been injured and been taken to hospital, Kenyatta National Hospital, and 7 fatalities. Those have lost their lives. So those who have been taken to hospital, the government is going to ensure that they receive the necessary treatment that can make them recover quickly. Yeah, but in total, there were about 850 enrollment in this school. Yeah. 850. 850. Yes, yes, 850. Yes, yes. You mentioned different hospitals. Can you list, maybe give a As list? of now, they've all been taken to Kenyatta. Kenyatta. Yes. Thank you. Nĩtũgũkorwo tũkĩmũcokera namba ĩyo kahinda gatarĩ kũnene ĩrĩa ũngĩhũra angĩkorwo he kaũndũ ge gothe ũngĩenda kũmenya, na mũno mũno kũrĩ aciari na kũrĩ family ya arĩa ciana iria ciuma thukuru ũcio. Nĩ tũgũcoka tũkĩheana namba ĩyo. Namba ĩyo mũndũ ũngĩenda gũkorwo nayo ĩyo yaheanwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oguna nĩ 0724 0724 770 220, 0724 770 220, kana no ũhũre 0776 390 897, nĩ 0776 390 897 nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũra angĩkorwo nĩ ũkwenda ũteithio wĩ wothe kana